kura ya baba 8 million. Muthiururuko wa nditimano cia mumirira ma gĩthurano kĩa mwaka muthiru uthiĩte na mbere na kuoya mwerekera mweru makiria thutha wa mbũtũ ya Azimio la Umoja kuga nĩ yakungĩirio wara mumirira-inĩ ma gĩthurano kĩu na kuna atĩ marĩ na ũira wa ndeto ĩno ũrĩa rĩu wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ Mohamed Amin na itanya rĩa gũthuthuria ndeto ĩno na kũmenya ũma wayo. Ona rangi wa karamu riboti-inĩ yake otaniarĩte ĩtũngĩtio mbũkĩrĩra hiũ nĩ mũng'ethanĩro. Odinga akiuga Amin ndangĩthuthura riboti ĩno, akiuga we no ta mũruti wĩra wa President Ruto. Nimeona yule anaitwa DCI anasema nataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya mambo uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto. Kugerera irua kuri afitha munene wa IEBC Marjan Hussein Marjan Amin augĩte ũthuthuria wao ũkũrongoreria ũma wa ũtheri wa riboti ya ũira ũrĩa Azimio ĩrauga marĩ naguo ya kuga nĩ mahotanire oro hamwe na gũthuthuria kana Azimio nĩ ĩkĩte mahĩtia ma gũkungĩria wara maratathi mau ona kana kũruta ndũmĩrĩri cia maheni. We took note of the fact that the IEBC whistleblowers at great risk to themselves provided Kenyans and the world with the authentic data of the 2022 elections. Amin arenda Marjan nene maratathi ma form 34B marĩa mahũthĩkire kũrĩ rũhonge rwa ũtuĩria marĩa mahũthĩkire gũturanĩra maumĩrĩra kũmekĩra kĩrore na kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa kĩa president. Irũinĩ rĩrĩ Amin arauga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa riboti ĩno gũcabithio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikiuga maumĩrĩra mayo nĩmo marĩ mama. Wona ũthuthuria ũyũ wainĩkĩrĩra arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcabithia ndũmĩrĩri ĩtarĩ na ũma nĩ magwĩkorwo makĩhũrwo faini ya mbeca itanyihĩire ciringi milioni 5 kana 10 ona kana kĩoho kĩa mĩaka 2 kana mĩaka 10 ona kana cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.